Modo oene oyate twegukwo Inoro no twe Ndaragwa ihinda riri tondu mubuge wa Ndaragwa eguko na ntuko tukirora gicigo kiu muno makiria tugithuthuria tuone uthii wa na mbere maundu maria matigireire gwiko na maria magireirwo gukorwo magiko. Wa mbere twambe tunyite mugeni witu ogeni Thengio muno. Karibu sana. Keni wakuraya. Na ni ndaiga nwega muno. Na ni gikeno ko ndi gukumbucio Inoro. Thengio. Ni njui ni tumuthukaia kuria Ndaragwa. Na ni tukenete tondu uhoro wa gukinyia uhoro ni murakinyia uhoro. Na ni wega biu kuma twa hitugativaga keru. Uhoro ni urendekana muno nigetha mawira mamenyeke uria mararutwo na wira wa mundu ni uriku. Tondu gukinya handu rimwe andu mona mundu itagwo mujumbe. Mathina maothe ma buri ma kunengera. No ni twenda tau mweri mugima ndari kuria Ndaragwa. Na twariria andu aitu wega biu nigetha tumonie wira wa mujumbe ni uriku, wira wa MCA ni uriku, wira wa governor ni uriku. Maundu macio mothe ni mutwe twaruta. Ritwa rega gugwita niririku riria andu othe makuwe na riu. Ni kuma tene ni fatithitio jitagwo Francis Waweru Nderitu ndinamutumia na iritu eri na kuma tene ni andu mamenyete kujita Waweru wa Nderitu. Waweru wa Nderitu. Koguo mundu ajititio ndahititie no ni wakeigua ni mugatoleki na koguo hau ndenda kuriganirwo. Kwa heiro ritwa Francis. Oguo ni wega. Ni wega ni gukinya guko andu Ndaragwa ni makoretwo makiandika muno makiria makiuga twitire mweshimwa ni njui ni wanacera guko no kwari kiroko hei andu ingi ni andu akuitu kuria ni andu ari akurima kana andu hindi ciothe icagini ni andu akurima muno koguo ni makomba umangirite me migunda-ini angi magitwara iria no riu ni twakena muno ni we gucera hihi Ndaragwa toigua Ndaragwa ri andu ingi matimenya Ndaragwa ni ha nginya ni na ha twire Ndaragwa ni ha gwenda nyambe njuge mundu toi mabwega ya Kenya. Ndaragwa ni county ndaihu muno no ni njeke ko yumete hakuhi Nairobi igathie njekete uguo igathie hakuhi handu etagwo Limuruti koguo Ndaragwa ehithite hanini thutha wa Nyahururu ikoragwo Laikipia West igacoka igathie uguo guthie na Nyeri hakuhi kundu etagwo Muiga hau gatagati bande ciothe cia barabara etagwo Nyeri Nyahururu Road bande ya Kianda Elizabeth Dry na bande ya Rugongo niyo along the Abadeas koguo kirima kia Abadea giothe bande ya Kianda Ndaragwa. Koguo ona waigua andu makiuga kuria Muiga na kunaku kema gigwakwa no Muiga kuria guthi kugwekieni koguo turiganitie na Laikipia West bande imwe tukarigania na Kieni tukarigania na Laikipia West tukarigania na Orjororo hanini na Karau na Kiviviri. Oguo wadi ciaku ni iriku mheshimiwa? Twina wodi wadi etagwo Chaupodo ward. Iyo ni wi haria mairo inya uguikuruka turathie handu hetagwo Shauri na hetagwo Karamthoni na tazenda hetagwo Salama hewo hetagwo Chaupodo ward igacoka igathie na barabara ya Arami igathie handu hetagwo Gwakungu igacoka ikuruka Kianda biu tuguthie handu hetagwo Mbuyu iyo ni Chaupodo ward. Haha center ya mairo inya ni hari wingi wa andu koguo ward iyo ni kidogo no iyo nayo hetagwo mairo inya ward. Tugacoka twina Central ward niyo nene muno gwakwa ina sublocation mugwanja iyo ni coket ni ina wa mwingi muno tondu ni hutitie bande twaguthie Laikipia East kuria gwitagwo Muruku igacoka igathie kahuti hakuhi Muiga handu wona hari gitwo Mahiga Meru igacoka igatransfer zigo ikahitukira irima-ini kidogo handu gwitagwo Kanyagia igaikuruka kuria iria-ini gwitagwo Robusat koguo ni wodi ona wa Meru uguo ifatari ona ni tako zicwe zenima no wali wayo tondu wega wa ndira population ine ni uguo tondu ina mititu mingi na ya mwisho niyo itagwo Chamata ihara irima-ini Chamata ni gwitagwo wetagwo Kiambogo ni gwitagwo wetagwo Karadi ni gwitagwo wetagwo Kametha niyo ihara irima-ini na kuna kundu wetagwo Kirima riu cio niguo wari wa Ndaragwa. Na Ndaragwa ikirine kuringana na uria wa mitariria riu muheshimiwa ni njui ukiingira he matanya maria wari na kana maundu maria wari uhingiria andu aku na hi maria wamerire hi no utumagwe hanini nigetha tumarore arimu ithu twina manifesto yari very clear. One ni twenda ku improve wa githomo na no njuge wega fiu twaingira uguo ni twakorire he thina kariho ka project kwa jiri ka kurika uguo na konta cukuru ni gukorwo na tradition no tetu wi mujumbe oka wakora project ya mundu ngibatigana nayo koguo ni twogire wega fiu project ya cio tukora macukuru ni tukurikia ni ndu wake hamuno twakora cukuru twakora ina kirathi kimwe gikinyita dirisha-ini na ina kigi kinyita rento ni wake imagine mujumbe agiuka na mwithonoro wake nake ekwanjia yake koguo cukuru egitwe irathi utonga wa buri wona yokomete uguo na utundu gikana na koguo ni turabi project ya cio the ciatigetu
na nitwageria kwa muno horo devolution although tutida kwa bitu muno horo devolution ona ile vitally devolved ile tutakinyire ile sifa ya account nitwageria tuone ati he project ile idatu temwe hali adu etago Kagodo primary a hall was there nitwageria unaishi na kororo nyamwe icio cia jitunika the former county councils nitwore kuona ule tukurekia utongo cyo besa cia mwingiti korire kwa maundu macio mothe tulikitie na ndio wake muno tariu twaigira bugi ogu shukuru cito ciothe cia hinga one kwa nginya cioro na kai ndimwire ndio wake ugera kumenya mundu ikarate wake muci mundu bakwa kirokia mundu lake ciana ogiuka okeni gwakwa ndakuhe karaji kega uthiruke ogu wone gutire kioro ogia mucicio ikara wate koguo nituthiite okwe shukuru ciothe na njugaga wega biu shukuru yendaga irathi yakora irathi cio nyanya 10 irenda wabici irenda cioro na twarikie maundu macio twina maundu mangi mutugika secondly uhoro wa nitogwithira gwite ni gwa teachers college na eno ni teachers college ya mbere kwa njukuri Nyandarua na nikoretwo na challenges nyingi muno na ojokerie deputy president gato tukire kule Harabi tuweka Harabi tukaizi milioni 5 tulichoka tukimifund through the CDF na college yo umuthi it is the first one ciana cito ciothe irathi ya college jaciarimu it is the first college ina ciana magana meri ni oete na turamya kile wira span the president ali Harabi witu mwezi wa March last year kwa within a span of 8 months tukwa twalike college hiyo twali mitaratara yo the registration na twalike kurushire kwa mheshimiwa shukuru ile Podo Ward na juge ngeda utalia kidogo shukuru yo ni wikura tene izo tugithoma taru shukuru ile gari kwa datho magira shukuru ya ina stream inyanya kwa ina side 1 imwe igire itatu inyanya side 2 inyanya side 3 inyanya kwa ule ndaigirie giona utuga wandu acio ndwatumirwo wega tuithwe ikathi na andu acio tukivagana nao na tukiona he na fata utungo tu na icia tugeria tugwika nigetha tu admit ciana kou nigetha utungo ucio tumike wega ni wothikirio kaigwa andu makiuga ati ajumbe muhe mujumbe ati na fata na college hiyo behe cia CDF tihiri cioka koguo what we lack is focus but I focus on that na horo twarikia thirdly ni wikura gwitu uhoro wa mai ni wosese muno no juwe kienda kira gitu kiugia kere cha Podo Ward na Tawa Ward kwithira muno wa mai ni twibega piu maundu maya ni devolved no maundu maya ko mari devolved ni twenda kwira andu aitu tutigirekereria tu maundu mathina mbere oguo tukiona the county government itu ndina mitata miganu no ndele kuga county government warora kone officers ya thirikari county government ya meho ni ndona mena meciria mega na ni andu tukota kwaraniria nao no ukona mundu ucio mugikarathi no mubange wa mibango yo no bathire kaigwire bathi ndereba ikorwo ndamya ko ya twara handu bathi yo ikona mathina maingi muno ni no juge bathi to ya Nyandarua ya thina piu bathi to ndereba tutanara cia ndereba toru no tugucirora hanini reke tombe turore batani boy aria mekuo kana aria marakuo hihi no agweta uhoro ati no hana mifango ya maundu maria mothe manjiriirio ukorwo matwarithia na mbere no ndu ucio ni mwega muno no andu ndaragwa tuge kuruku ne kundu kurimagwo toria wauga mwena wa rugongo muno makiria kuria ndaragwa scheme kanyagia mairo 10 na ku guothe Sibara na Feithi ne kundu kumaga irio ugakora mwena uyu ungi ningi wa andu akianda ri ni uruko Njororoko Wangui na ku ne kundu na ku kwa rumuno no ugakora andu acio matiri fara todo fara mheshimiwa tobe twetekaniria ndaragwa gutire fara hihi niki mheshimiwa kana urorete atia ndakegwire na ni wega muno no guhoro ucio tarugiro hali sino ndinayo haha ni ame fulani yeka classification todo ithe turi ajumbe kuria bunge kwembeje yatu hewa cia commented fara ya turetaga tene classified tarukura gwakwa ndina fara kiruto ta 13 iria hewa milioni 15 cia commented iyo niyo atari ya ndaragwa ati fara icio tungerekeria ithuke mudirire ku the main atalist ugeta ukinya ndaragwa ugeta uthi centers wega no ru ni kuri tumi tuvasu tugitwa kuugu twatware uko tukitwa na MCA ithe ndira ukwira behe tuhe milioni 15 tuikaga apportionment atiginya shiri nduru ya mwicho tukamikishwa favela icio ciothe ni accessible tariwe na kiaturaga mahuragira athibu makajira hena iri mahando hana kegwe ndikomaga ngenda kumikishwa idima ule katia nile yathondekwo right now twina mubango ni twathondeka favela kuma haya mairo inya kuthie Shauri kuthie Karamtoni we are grading tujoka tugutuhinya na rora ni twathondeka favela ya kuma mairo 10 tuthia Ndaragwa Girls tukinye Subuku ni twathondekete nuthu na ni mwe twakiye handu tukauga kwa andu mara kamana thara wene
tondu urathondeka barabara umuthi ni mwigua nikio turauga mbeca ni kwenda kurorwo wega mwathondeka barabara haha na wala ngimali makabale mathondeka barabara eno ko ne twenda clear distinction na ne twego na cooperation ni kwenda classification ni tukwenda ma governance tikaethi now mpizo ikaethi ngira tumenye wega view lolo yo new na lolo yo ginino ado uruko ne maroria kai mariganeire kana hihi kamata gothurire neguo maroria okoria tondu barabara ya kuma uruko maharia Sharp Road guikuruka guthii kuhituka kou guothe thigio na kou guothe ando cio matire barabara koguo na kumira town ri na ni miaka yothe guturite hihi ando cio nike kai makorogo me mwena uriku tiga no akorirwo mundu ucio akorwo na Nairobi ri tare mweri wothe thire na kou mweri wothe ndari Sharp Road ndathie Gamini ndathie Subego ndathie Oruko ndathie twana mucemanio hara Nyonjoro ni undu wa thina twana guo wa mugunda hau na guti handu main road yothe guti handu utagikinya vavivyo to upgrade last year tukinya handu hetagwo tuketoka Gamini kidogo na mwaka uyu nitugucoka twikire mbeca ingi cia kurikia nginya haria Uruku ngwire last year ndacio ya Uruku ya kuitwo ni mai and we spent about 2.5 million kumiripia na udacio ni njega koguo rimwe nitundiraga matacera gugicagiri tuko komarigiria magacera nigetha mundu athia kona nigetha ukere gauru kukamishua ona he mundu rauga ni twakena muno wakora ni kuna mujumbe witu tumumenye tutiri twamuona Murisho kuma twamuthura oke atuthondekere barabara Murisho kahotha ndaragwa ni John Kegaita andu ingi a Murisho ni mandikite message ko na message ta ithano andu a Murisho haria kumoro fara goikuruka Joi nere maramu kuligana na igutumirwo mbica nyingi muno ni andu a Murisho muthenya wa muthi no maroga kundu kumwe gutingigereka na makagweta muno hau hage thogora ndihoi no ni aeru ha leke gwire ndakwira mweri ucio wothe ndirari kuu na twari na mucemanio na ACC wa Central Ward hau Murisho Center na andu acio othe maratwari na mucemanio ini no mundu angigaga kwa mucemanio ri mujumbe wake mwone koguo twari hau na barabara iyo itagwo yumite haria gathiruka Equity igathiruka uguo barabara ida mara mumega biu na tumihete mbeca ingi nini cia kugrade mara mweyo no barabara guti handu tangithi kinya gwagithi gora na muthiuru ucio giuka indi ndakwaririe twacemani nake hau barabara tukiraga uguo akijira ni ndana kwiro rarutika koguo ni ndina ma wadu aya twashwa barabara ni ugeretie gucithondeka muno tondu aiko kundu tuma dikage toro ni urava to nijue ga view iyo ndio backbone ya ndwa gwakwa aiko baba ici mini wanu chike kinyikali ici nini tutokiuga ati no reke juge taru dale kuna ni ndio rurire muno na dale hetho thina mwingi muno ona ko rigirwa ikinya ku studio to ni uguthita ugathi tubafatu tutu nini tumivutete tu twako gugu ugakora kwina shukuru ta utadivai ukora ndengethika ndanege na muthenya uyu ungi andu account government mawo kama ya tumahiga to nini hau to lori mekana lori ingi ngathi kuru kuwa gwita wiria ini andu metabu kajo cukuru ya hari ugu ndigikinyika warwa barabara uri hiana nginya kuruhurite mbica ngarigo mbeca icio nini county government inacio kiraga ni mubango tondu gwi kundu kumwe tondu tau he cukuru mu Twitter Center of Excellence kwa gwitu ya homa 10 Center of Excellence kashira kana kaigirite kuma main road warwa kafa kabure kahiana kaugona koro view county government no kwelesi yazi ona hanini kwe facilities imwe shitu tuhayo kura na gitio na no litu hanini ndia to make sure akole to fava tu etwe kwa grade no leke juge na nijuga ugu thirikari no itu ya Nyandarua mwaka wa mbere igiro ugu eta mashindano mari ko magutumira mbeca arojo matumirire mbeca ina tune of about 600 million cyo kama fafa matai na mifago matai na tendering utudo no mumekete kwa huo mwaka wa keri na wa gatatu arojo utudo mareka tondu mathiri mara maingirie mwaka wa mbere ona diwisha no mwata kuma thina ucio koguo andu acio mena thina mwingi muno na niki ona kou wira rugamite na hau ni twagwa wega biu hau tutingikira na ni juga wega biu tu watwaragia rimwe andu makagwa ndati mundu ndi gavana arahura no ithui tuhetwo wira ni andu twike kindu gitagwo oversight na gutire hindi tau ndi alidikanaga kula witu hindi kwa ile ile kidogo watu ikate nitukwenda guthomera mathafu ndi senator na watu ikate down kakara uhuru na mahiga twena mujumbe wa Njoroko kawa udushi ndu very unfortunate mulo acho kakajulia ati kana mathafu makwa ma CDF ni mekitu ngiuga mutatara wawe kama mathafu wa thirikari TMP Uganda ndiko mathafu twekagwo ifria na mathafu makwa meho mundu agera kumona urore mitatara yakwa na uhoro wa audit yeko ri iriko na ciuria ni fata kiure kia urorio umenye uria ugucokia na uria ukurigiriria tondu tau ugikawirwo andu matiare basa cia bathari cia basari ici to yana gwa university to mundu athiri university aliha basari
kalidhi kale afata ukakunegera na kwa vijana na negera yo reki uno ule mbere goshoki Mheshimiwa tugithiega urona mbere muno kurero marauga thengiu muno Mheshimiwa ni wira mwega urutite barabara imwe ni uthondekete no iria ingi ni ugukibatara ugiturorere ni mundu rauga uguo etagwo Wangui kuma Nyahururu na twina thimu imwe Mheshimiwa ke tuwe thimu yo hello sawa hello gwakirote Otie kaolu. Aya twaririe. Jina ko nduru mwanyu meta hedie. Ndero rio hora wa mai ma hedi tondu mera go no ma gwikiro na matikira go. Na ko gatu ne ma ya thina muno. Aya tokorora ya modocio ko to nduru kuma hedi. Aya thank you muno nduru. No akuma kule akodo gwetwo Faith gwetwo Pesi Pethi ora ndari kuo ndio ndakwa ndai tukire ku na kejuge nitugite wega biu kundu kwa gwitu na nitugite wega biu na ona trauni twaigwa mugathe president ya kuria Sagana na tuthondekete ira ntwacemanite abunge ya Nyandarua na speaker witu tugithondeka proposal ya maduma tugenda twikiro kule gwitu one thing twendete kule gwitu nitwenda mega dam ingihota gusafu adwa daragwa na adwa fadi no yakenda kiveveri damu hali yake design kabega esafu adwa cio na nitwekete campaign muno ya maundu macio na twina proposals ziga nona cire tuhetu hali ya Faith no tukibua nake governor ne magera demu igeda kwa kakora irimaini na demu icio cigia ku ni no ko ndu mwega muno na no tuwete kuhe adwa itu mai tutaina thina no na macio mutemaikago ni kuri project iginini tuhe project how Faith itawa buku project ya na tumefadite mwaka mbele tukamegi mana mwaka yote tukamegi chiga nona ndigeza project hiyo to make sure kama yetu tayiri ya nene adu makona mai macio make makunywa no kula gwitu aiko hari undu mwe turauga tukwenda wega campaign tulia togori yothe ni farafara na mai na tunyitanite na ndio urocio ni campaign yo tugwika tondu ndali kana deputy president ali kula kwa Indo Harabi ona twarijira kageja atiri wawe ndokuniria tuku ati president yoke gugu tukiri kia thirikari no ni mukona mai macio ma demu yo hagu demu yo datwarite ya National Water and Conservation need mareka feasibility na kegwire ni demu ko eri nene tondu demu ria ukigwire ikuya migunda ya andu migunda 2030 effort ya anduri demu ri kwera mukango mwega tondu ni undu wihinya muno wita mr ujoke gotini orhanini atwaraniri na kirago kumanya njoro ndakarege thimu halo bona kirago bona kirago dai kuhoera rutha na wakirenga thimu Thina mbere Mheshimiwa oguo mai ne kindu kimwe gikorwo ikirorwo demu icio hihi cieri gikorwo igithondekwo wega ni undu wa bata muno na ni undu ugiteithia muno one ndeke gwire ni uru muno ukiona town ta Maironya na Nyahururu ni kilomita kilo ta itagirikana ithatu na tigani hindi dire twekera mai rita ria mbere kule Maironya turaruta mai kule Nyahuasco turahedwa Maironya tondu hari handu magutaga mai no mahura mai biru cia mai na kigathi iguru muno koguo ni twageria kwigarirwa kidogo turame mfango ya mwega tugikira andu acio tauni manywe mai tondu tauni icio ni kwenda gukura reke gwire ni ati ugithi guta Maironya handu andu makerwo jeans na kina indo ya iko kombina Nyahururu ta tauni ugoyo mundu wothe au Maironya ira guthi katia guthi kwenjoy kana gwika maundu make kwa tauni koguo ora mai tuigire review ni fadite project ya mai ko hau Maironya na ni gwenda kwira governor witu na MCA itu tunyitane tuheadwa itu mai ni ndali kana wega piu hayo metawo Kenya Water Trust Limited andu acio marauga ni hembeca mekuheana cia mai na ndameraga oitura ni riri mundu ria wikagira mai handu ni uru muno mwaigwa wae rwarutawira na mundu uyu mwathi ruka thutha mugetha mundu ungi inyota ina marua ma kutawira area yo nigetha kwira tari kuvura na andu marahurana handu hamunyitane wega mumenye uria mugutumira mundu ucio mbeca cia muingi ko ni cioneka leke tieke kindu gitagwo elephant project leke tutawira ukuoneka Mheshimiwa gwicira hebi ni urageria kuhutiana no tukumehutia tukirikiriria no he mundu roria Ken uria mubunge ni kithitima ciekire totally twekererwo and we paid last year January is there hope hena mwihoko pira mwihoko munene muno tondu ni mwega biu thirikari tene yari na mubango yari naguo uria andu mareha ngiri 35 mundu aria mbeca ya ciguru karihirwo ni thirikari no andu aingi meciria twareha ngiri 35 thogora wari ucio thogora ucio handa mubango na bengi I think the African Development Bank wari ha mbeca icio gekatia ukogero mbeca icio ingi no ni gwakinyire handu bengi rati thirikari rati mubango ucio iraingira mubango iraita last mile na ni wali kana wega piu last mubango wa last mile thirikari yaheanite transformer every constituency 35 wakati transformer is 35 akoro ya kuna transformer yo
ugwikirwo mwaki na 15 uri hayo kahora so twazoma icio 15 wiyo cio nĩũrathiĩ na mbere na andũ a Kenya Power twali now almost every day tondu project yo yarika nimekuongera twasoma icio nĩwarikana last year thirikari yaugĩte yambe cukuru ciothe ciheo mwaki na cukuru cia gwakwa ĩratigarĩte nguciano imwe ĩtagwo Mburu na ngwĩciria kũringana na statement ya Minister Ketel ngwĩciria rĩu cukuru ciothe ngiri na wiki ĩno igũkorwo na mwaki. Mheshimiwa, tuna thimũ kuma kũrĩa mwena wa Gamini. Hello. Hello. Gwakĩrwo atĩa? Gũtirĩ ũru ndĩrenda kũria mũtongoria atĩrĩrĩ. Barabara karĩa gakũingĩra kuma harĩa Ndagwa gũthiĩ Gamini Mbegona. Nĩkarekereirio mũno gagwĩkwo atĩa kana gakarorwo rĩ. Kabarabara kau nĩ kau ke hau ũgĩthiĩ tũrathi na wĩyũmĩrĩrie? Nĩ kau. Okay. Wĩyũmĩrĩrie. Mheshimiwa barabara o ĩrĩa tũkuĩte. No kũmũnyita wega mũndũ ũcio na no ndĩmũrie ona tuere nake tu drive barabara-inĩ ĩyo tondũ nĩ handũ ndĩrarĩ na nĩndĩrakwĩra wega biũ barabara ĩyo ona ũngĩrorwo ĩrĩa ĩhiana ũmũthĩ gũtirĩ handũ tangĩmĩthiĩ nĩ barabara ndĩrathiĩ na speed nginya ya 50 na 60. Mheshimiwa, he kaũndũ ũkũndeithia mũthenya ũmũthĩ nĩgetha nĩndukanagĩrwo kaingĩ haha rĩrĩa ndoka haha rĩrĩa ngũria Mheshimiwa kĩũria kĩa bara kanjĩra nĩ njega gacoka ngahũrwo nĩ mũikari wako na hihi nowe ũkũgerete kabara kauga ningĩ nĩkĩ hihi ingĩra kuga rĩ wega wakwa ti atĩ ndĩraria kũndũ atĩ itathiaga ndĩraria kũndũ kĩrĩa kĩrandwarĩte kũu mũno nĩ barabara ĩyo tondũ ithuĩ ndĩraigua nĩtweanĩte mbeca cia kũmaintain barabara ĩyo kuma harĩa Rami-inĩ gũthiĩ ũguo nginya handũ hetagwo Gamini na andũ acio nginya no ngwĩre nginya andũ acio me hau barabara-inĩ athuri acio twaragĩra o mũthenya koguo harĩa mahiga macio marakinyire gũthiũrũka nginya Oruku na ndathirũkire ũguo nginya Oruku nginya ngari nini nĩ andũ twathire wega biũ. Mheshimiwa, ngwĩciria nĩtũgũkĩmoria makorwo magĩtwĩra mũno makĩria na weka wega nĩ kwa rĩhoro wa thitima na hihi nĩ ũrona mũndũ woria hena mwĩhoko wamwĩra hena mwĩhoko wa thitima nĩgũkũiyũka. Twĩna mwĩhoko mũnene mũno no igua ndakwĩra ũhoro wa mũbango ũyũ wa racimali wa thirikari ĩnaguo na nĩnjũĩ ũndũ ũcio wothe constituency ciothe kwĩna demand ya transformer nyingĩ na igua nĩ transformer ĩcabaga mita 600 koguo transformer irendekana nyingĩ mũno koguo nĩ twaranĩirie na mbunge wenzetu na twathiĩ mbunge nĩ tũgwĩkĩra thirikari pressure na twakinya mũtaratara wa gũthondeka budget nĩ tũkũmake sure twanenehia budget nĩgetha tũgĩe na wĩingĩ wa transformer matũra-inĩ nĩgetha tũkinyĩre ki tondu project hiyo no igweretwo last mile tondu ndatautari twari na munene wa Ben Shumoi wa Kenya Power gidio kurwa mitatara iyo rakinyetie aje ndi mari kari na World Bank naki mibango yo na marenda makinyire andu othe nginya kuri icagini ko we have very high. Mheshimiwa, tukirikia taru Nyahururu wetu na ni hari mukawa munene hau Thompson Falls uria tutamenya kana we mwena wa Laikipia kana Nyandarua Ndaragwa kana Nyahururu no tiguo ndenda tucokie ni turi kirurumo kikorwo hau Ndaragwa kinene muno nderero ni andu na ni kinene muno hakuhi gukira kia Nyahururu kwa kugĩa na mũtaratara hihi handũ hau hagĩthondekwo kana hathondekwo mũkawa atia hihi no ũteithagie andũ akũu na nĩ ndĩrarigwo andũ nĩmekwĩrwo macere tondũ already andũ metagwo KWS nĩ makomborithĩtie kĩrurumo kĩu kĩa Ndaragwa na kwĩ mũkawa ũrakwo koguo no nyere mũndũ ũcio athiĩ already nĩwanjĩtie na kwĩra mũingĩ mũno ũrathiĩ na mbere itanya rĩ ngoro hihi kana nĩ ũndũ ũreka already nĩ ũreka na ndĩrarĩ nginya hau na nĩ njũĩ gabiũ ona ta hau kĩrurumo ũrauga ona hoya mũkawa ũngĩ ũrakwo ni andu metagwo Panari ko ni kundu gukona mikawa mingi na ni tuona kwino kuria wiho ni wathi na mbere oro wa mikawa na maundu macio mari creation ngugiciria mundu uria wandika ni kwenda muno utaririo uria kurathi na hihi akorwo ni mukawa ugithondekwo no teithia andu akuu twako hihi tuliona wathungu magoka makaingira no mundu waku ndangikahota gutonya ni ndari kali muthenya umwe nderitwo ni andu na international body fange seminar ya andu 600 na ndegakwa is very unfortunate ugenda guthondeka seminar ya andu 600 meuka makome Nyahururu town twagerete gwetha mukawa tukaga koguo mikawa ni ukaguteithia na reke ngwire ungithia andu hena mikawa ina itano ni gwĩtĩkĩra gwĩtwo compliment ni compliment each other one uthia kome haha seminar ni ukorwo handu haha na ile ukagira koguo ni tuona mikawa igana na yumĩte kũndũ gwitũ ni compliment each other na maũndũ macio mothe nĩ kota gwĩkĩka one ndwĩna ma ni gũteithia andũ acio gwitũ okay njuge wĩkĩrwo wĩtagwo domestic tourism na no nyenda kwenikaria andũ mikawa ĩno mĩnene ĩgĩkũraga ndĩrenda kwĩra andũ arĩa hakuhĩ na barabara mũndũ wethuthuria ũguo iwe na kahinya hanini compound yaku akaturumutu ile tutatutuna weke standard njega ya mukawa undu ngikombo
na woka rucio ukarugira geria cio ku breakfast tondu ucio ndu wikika maburi maya mangi na mundu ekuona tubya twake twaraithi akaima goka tondu andu makigura biashara na ageri makira ku gwitu alimia waru alimia mera maginya tu amwe tuna akumana kula mera ma twamira na ku githumu koguo kwina opportunities ciekuo na ningwenda kwirandwa itu my embrace opportunities icio. Thank you muno muheshimiwa ona ukoro hebi ni tutanahutia tondu ninguna torenda gutua kwina bara nene muno thiini wa utongoria Ndaragwa kana hihi thiini wa Nyandarua ngona ni roga governor eka kana bara fulani hivi okay ni najuga o muthenya ni ndikorwo na haro na governor na tulikorwo na haro na MCs ni thina wakwa ni utumiri wa besha utire ndingithii ndingathii cukuru ita Divai kathii cukuru ita Kanjo ngona ndirakinyika tondu farafara which is a feeder road doria ward iyo ihetwo besha cigana kumalia thikari account ya thurigu ward iyo igwa ngona view hari kindu gitagwo geographical balance ngorani tutiganirio kacho akaigwa mundu umwe mukoiwa mundu agithothora akiuga ati gwake mara nda slippers ati ward imwe ihetwo 39 million ward iyo yakwa itagwo Ndaragwa ward ni ward ne muno ngari gwotiriri I have communicated this issue once and again ona mugiri kugaya besha ri ukore ward imwe ina location mugwanja ri ukora gaira ward to yakwa ya mairo inya ward ni ward urban uko ino nyihuwa wa area o bejeshi mwathi kuria county assembly mukoga yodu umwe koguo ngona ni hekwenda wararamu kidogo uguo tibara iho ni gukinyira indo cia muingi tondu nyenda indo cia muingi itumike wega na andu acio magunike makiria tondu twauga wa devolution ukite guteithia andu no tu I got devolution ukite guteithia andu akoma coke makoma makirira ri onako twathi kwa oversight kwa county government twira wati tuka oversight ati thirikari ino nene no wira oversight tukuruta thirikari ino nene na tute thirikari icio nini tondu ni teni ya mwanaichi ali thengi muno muheshimiwa ni tondu wa gutwara wega twamenya Ndaragwa ginya mundu taram utoi Ndaragwa ni amenya ona ni ndakoro ndamenya muno nona hari andu marauga haha ati no mende guthi gucera Ndaragwa makiria mukawa ucio ngirika twite andu ainoro twendete gucera muno sasa tugweka uguo tukatugithuragia tucira tu watwira kana ni tuthondeke thengi muno ni guka acoka geithia andu Ndaragwa parent mendete muno nigumageithia muno thengi muno aikari a Ndaragwa na mukenya wothe aria marerora meguku thiini wa bururi witu ona aria meja wa itoka cia bururi aria mendete inoro thengi tuthia na mbere o hindi ciothe gukorwo na ndereti na abunge aitu kana ajumbe aitu aria othe twacagurire ma MCs governors guku kwa Inoro TV no ku ungicamania nao nigetha ugatauko wega bururi uria uikaire tumukiro hanini no tugicoka muthoni wa mukiri ni njui no ari na maingi atigariririe